The organizers, led by Ellen Shiri, the first 2, 1, and they're off. And one Aikari. 1, and they're off. Continental and Tim. The stages are quite technical, quite tricky. And they're off. Maxime Rohome and Ninette Ayuko. 2, 1, and they're off. Edward Minor and Tony Gichohi. Na nĩ kuonania andũ a Kenya nĩ makoragwo mahiũkĩtie na njĩra nene mũno maũndũ megiĩ mĩthako. Nĩ kuonania ũmũthĩ magũkĩrĩte tene moke merorere cigũthiũrũrũka nginya mathaa macio mangĩ ma thaa 8. Nĩ kuonania nĩguo cigũcoka gũkũ na cicoke cithiĩ kũndũ gwĩtagwo Del Monte. Njuge nĩ economy itũ nĩ njega mũno na gũgĩkinya kahinda-inĩ thaa ici nĩ kĩroko rĩa kwambĩrĩria gũgĩkinya thaa icio ingĩ andũ othe magũkorwo maimĩrĩte barabara mone mĩthako ĩno. Tondũ mĩthako ĩno ona tourism nĩ tũrendia Thika gwitũ. Bũrũri wothe wa Kenya nĩ gũkorwo ũkĩmenya Thika nĩ kũ. Nĩ nguga nĩ thayũ na nĩ gĩkeno kĩingĩ kuona Thika andũ macokanĩrĩirio nĩ ũndũ ũgwĩtwo sports. Nona the last time I saw this sport ndarĩ mũndũ mũnini na nĩ harĩa Blue Post cigĩkĩra na Patrick Jiru. That was back in 1997. Akandarĩ class Grade 5. Nona now I've grown up and I've gũciona rĩngĩ. It's a cohesion na tugacokeria nginya mheshimiwa witũ Alice Gatho nĩ gũkorwo nĩ mara team up ĩgũcokanĩrĩria andũ. Haya sana juu historia ya safari lali naioneaga kwa TV jo sijawahi iona na mimi kama msi wa Nduthi appreciate sana. Sasa najua hata sasa hivi Thika inabonga mahali. Chicago sasa imekuwa kampuni kubwa kwa hii Kenya yetu. Because inakuwa an industrious town unaona vile haijulikani. Sasa mimi watu wa Nduthi mimi on behalf of motorcyclists nimerudisha shukrani kwa hii Kenya yetu.